Njĩtagwo Mwangi wa Mũnũku. Tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ĩyo rũcinĩ na nĩndagĩũka twakorwo twarora magathĩti na Kamau Munyua, na nĩwakĩona maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩrĩrwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti mũno nĩ ũteti, na nĩkĩo nĩkĩo twagĩkorwo tũkĩmarora na twakorwo tũgĩcenjeria kana twacenjia ikinya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora maũndũ mothe nĩguo tũmenye wiki ĩyo ĩkoretwo ĩkĩgariũra atĩa. Na rĩu ndĩrenda tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa maũndũ ma mĩciĩ, na tondũ tũrauga kuma rĩrĩa karantini kana COVID-19 yakorirwo ĩgĩũka, andũ aingĩ makorwo makĩhingũrwo magĩcoka thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ gũkoretwo na mathĩna maingĩ tondũ nĩ hĩndĩ andũ maramenyana, ona arĩa mamenyanĩte makorirwo magĩikara andũ maraihanĩrĩirie kana mũndũ e haraya na ũrĩa ũngĩ, na ũgagĩtigĩrĩra atĩ rĩu ona andũ arĩa me mũciĩ thĩinĩ wa family setup, mũthuri na mũtumia nĩ matuĩkĩte strangers, ũrĩa tugaga na kĩmonimoni, tondũ kahinda kaingĩ nĩ kahĩtũkĩte matikoretwo me hamwe, matikoretwo makĩaria, na ũgagĩkora atĩ rĩu andũ aya matiramenyana. Ningĩ ciana nĩ ciokire igĩcenjia ũrĩa andũ maikaraga, tondũ rĩu ciana ikĩrĩ kuo rĩ, nake mũthuri na mũtumia magakorwo nao nĩ matengana kana meheranĩrwo, gwatuĩka relationship yatuĩkire ya ciana, mũtumia na ciana, mũthuri na ciana, gwatuĩka family kana kĩrĩa gĩathondekaga family arĩ o mũthuri na mũtumia matikĩrĩ ho. Thĩinĩ wa studio tukĩrĩ na Bishop John Kamau wa Cecilia, na akĩrĩ gũkũ na nĩakwĩrĩ Cecilia nĩ mamwe wao nĩkĩo ĩtanagia nake, na tondũ Sunday kwarĩ mũthenya wa Mother's Day na ndigwĩciria nĩ twakoretwo tũkĩmũwish Mother's Day, ndakĩrĩ ho, korwo ho nĩ tũngĩamũwish Mother's Day, no tondũ Mrs Kamau akĩrĩ ho, onakorwo nĩ njereirwo ndiangĩkũwish happy Mother's Day, reke ndĩhe Bishop Kamau kamweke kũgeithia nĩguo tũmenye tugĩte tũgũkorwo tũgĩcokia ciũria ciaku kahinda gaka nĩguo tũtigĩrĩre mathĩna marĩa mũrakorwo mũkĩhĩtũkĩra tũkorwo tũkĩmacokia. Bishop Kamau. Yes. Wĩ conjo? Niĩ ndĩ chonjo, Mwangi. Ĩ tondũ Ngai no akĩngitĩire, no anjigĩte wega. Ngagĩkena nĩ atĩ ngĩrĩ na ũgima wa muoyo wa mwĩrĩ na kĩng'ũki, Ngai no aratũteithia, no tũrakĩ overcome o kahora. Koguo ndĩ chonjo na Ngai cokeria Ngai ngatho mũno. Wiki yaku nĩ yakorirwo gũtwara na mbere na njĩra njega? Wiki ti njũru, no tũkĩonete guoko kwa Ngai. Ĩ tondũ maũndũ matikĩrĩ marahũtha moĩ, no ningĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkĩgoca Ngai na kũmũnenehia igũrũ rĩa maũndũ mo igũrũ rĩa maũndũ mothe. Koguo ndirĩ na wiki njũru. Bamĩrĩ yakwa nĩ njega, Mwangi, toguo wakĩgweta Mrs Kamau ũcio. Ĩ ona niĩ ndĩkĩmũicĩre haha tondũ ndiakĩhotire kũmũici wega hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, but na atumia othe rĩ, aciari othe rĩ, tũmere they are very special. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩrora ciũria, nĩcio ndĩretha iria ikoretwo ũgĩtũmĩrwo. Na wathiĩ kũrĩa mwena wa Rwaka, andũ acio matinandũmĩra ngeithi. Rwaka, ĩĩ, ndĩrarĩ Rwaka ĩ. Na nĩ mahau nĩ ingĩariganĩrwo, nĩ ingĩariganĩrwo ndingĩaga mũtumia ũyũ wĩtagwo Mama Esther. Ĩĩ, anjĩrire ũngĩthiĩ wone Mwangi ũcio mũkorwo nake rĩ, ũmũgeithie mũno, so ndũkĩamũkĩre. Ndamũkĩra ngeithi icio mũno na ngacokia ngatho. Na marakũrĩire? Acha, iye thaa ici gũtiraneanwo kĩndũ. Matiracũrana corona ĩno na njĩra njega? Thaa ici rĩ, ai, nĩ Ngai akũrathime mũno. Ĩĩ, no Ngai akũrathime mũno. Otherwise marĩ okuo, no nakuo no amenya hĩndĩ kũrarĩ na ũgwati, no rĩu ngwĩciria Ngai nĩ agũteithĩtie, gũtirĩ na gathĩna. Tondũ ndĩrakĩona maũndũ no marenderea. Roraga ciũria nĩkĩo ũrona ndĩ thimũ-inĩ ũguo. Roraga mwerekera rĩ, etagwo mtoto wa Sonko, aranjĩra ĩ nĩ orire thimũ mũno ĩ. Na ngamũrika. By the way, tũra stream live, I think twĩ live Facebook, Facebook nĩ ĩretwo Mtoto wa Sonko. Korwo nĩ ũratuona kũu no gĩtũrie ciũria na ũkĩnyandĩkĩra kũrĩa kwa Mwangi Mũnũku, kũu nĩ tũkorwo tũgĩcokia ũndũ mũna kĩ TV page ya Gĩkũyũ TV, tũkorwo tũgĩcokia ciũria mwena ũcio. Na kĩũria kĩa mbere aretwo Mchege, oria atĩrĩrĩ, mũthuri wake rĩ, acokete gwĩcerithĩria nja, gwakinya 6:30 akamwĩra kabiũ ndĩngĩmwĩtĩkĩria ndangĩkorwo akinyĩte na kabiũ, no nĩ aramenya he kũndũ ageraga, eke atĩa? Ah, rĩu rĩ, hau nĩ haritũ, akorwo nĩ kũraringana nĩ wĩra ũrĩkũ arutaga kana athiaga mairo cigana wĩra, ndũĩ tũtingĩkĩũĩ kana agĩumaga agathiĩ wĩra kũ na nĩ wĩra ũrĩa arutaga rĩ, how demanding it is. No okorwo ti wĩra atĩ demanding ũguo mũno rĩ, reke njuge nĩ wega mũthuri ũcio wa mbere akorwo na wĩigĩrĩrĩki, na mũtumia nake no wega akĩgeria gũthuthuria. Ĩĩ, athuthurie wega na ndĩkĩmwĩre ona arĩkia gũthuthuria rĩ, mbara rĩ, mbara tiyo kĩhonia. Nĩ kũkoragwo na njĩra ingĩ njega ũngĩgera nĩgetha ũhorohie maũndũ. No ona wamenya gwĩ kũndũ araraga gũtarĩ kwega, ndũkae gũthiĩ kũruta mbara, tondũ mũthwaĩri augire hasira ni hasara. Na rĩngĩ nĩ ũthiaga we ũkĩenda kũruta mbara ũgakora nĩ yakũgarũrũka. Koguo thuthuria tu ũmenye kũrĩa aceragĩrwo, no wamenya nĩ kũndũ gũtarĩ kwega, ndũgathiĩ kũruta mbara. That is what I can advise. Na ngĩigua atĩ kĩrĩa ũtoĩ gĩtingĩkũiguithia ruo. Ah, very good. Nĩ ma, kĩrĩa ũtoĩ rĩ, gĩtingĩkũiguithia ruo. No rĩu tondũ no aigua nĩ aracuku haha, tondũ rĩrĩ mũthuri ũyũ kĩũndũ kĩrĩa areka rĩ, nĩ ta kĩrĩa twĩtaga kĩa matharau. No menye korwo nĩ kaũndũ biũ biũ karoneka nĩ genuine, kũrĩ ũndũ ona ũtangĩtindanĩrĩra. Ningĩ ona korwo nĩ mũthenya wa mbere mũthuri ũcio agire kũrara, ararire nja rĩ, na akiuga nĩ gĩthaa rĩ, at least ĩngĩ ku understandable. No ũngĩka ũguo ũkamenyeri rĩ, rĩu hau nĩ harehaga onawe rĩu ndũrahitha, onawe rĩu ndũrahitha. Tũrĩ o hau rĩ, he mũirĩtu ũretwo Jane Wangũ arauga atĩrĩrĩ, ndĩna kanda ngoretwo twĩ nayo tũkĩnĩti kahinda ka mĩaka igana? 3. 3, no akoretwo agĩthiĩ na nja, matiugaga cheating. Cheating. Karĩa agathiĩ na mbere gakamũthia magacoka, no rĩa kerĩ agoka rĩa gatatũ. Rĩu rita rĩa gatatũ amũnyita rĩ, kandĩ nĩ atundirie maru kũmũthaitha, akiuma wĩtĩkie nĩ ngwendete gũgũtwara gwitũ, no mathiĩ kwao gũtirĩ mũndũ makorire. Tondũ ũcio araugĩte atĩ nĩkĩo ũtarĩ nĩkĩo ũtarĩ mũndũ. Aroria atĩrĩrĩ, no ũkorwo ona atwarirwo kwene, yeah? Kana kandĩ nĩ amenyaga ũrĩa kaendaga tu kũmũhenia ahorere. Wa mbere rĩ, auga nĩ relationship kana nĩ kĩ? Matiikarĩtie aya. Matiikarĩte, no kĩũria nĩ rĩrĩ, maikaraga nyũmba ĩmwe ta mũthuri na mũtumia thaa ici, Kana twĩra- kana nĩ relationship ĩrĩa ya ndĩ na ndĩ gwakwa na ũrĩa ũngĩ e gwake? Rĩu rĩ, nĩ njĩrĩga kwaria na ngauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa relationship ici cia gũikaraga mĩaka 3 mwangi rĩ, niĩ ndiũĩ nĩ cia gũthiĩ kũ. Ĩĩ, ndimenyaga biũ nĩ cia gũthiĩ na kũ kana ikoragwo cirorete kũ. Okorwo nĩwe mwendanĩte na mũndũ rĩ, na ti thukuru mũkĩrĩ rĩ, mũkĩrane twakĩrĩkia thukuru nĩ tũgeka 1 2 3. Rĩu thaa ici rĩ, still no amenya ndũngĩhota gũgĩkĩrĩmu mũndũ ũcio atĩ no waku aya. Arabu okorwo nĩ hĩndĩ ũragĩtwarirwo mũciĩ na ũragĩkora mũciĩ gũtirĩ andũ rĩ, pole sana for that. No nĩ mũkĩagĩrĩirwo mũikare ingĩ o inyuerĩ, mũranie atĩrĩrĩ, nawe mũirĩtu ũrĩa mwanake acio atĩrĩrĩ, wendaga atĩa nani? Ah, nĩ tũrahikania ĩ kana tũtirahikania? Kana hihi we mũirĩtu rĩ, nowe ũregaga kũhika rĩngĩ, kana nĩ kwĩraga nĩ ũkangũhikie nawe ũkarega Nĩkĩo kũhika? gĩtũmi gĩa gũthiĩ na nja. Rĩu nĩ kuga ndĩrauga challenges iria cingĩka atĩa, challenges iria cingĩkorerera kana cingĩtũma maũndũ maya meke atĩa, maripũke, ĩĩ. Hero akĩoria atĩrĩrĩ, atumia monete na ndĩratarĩria athuri matwaragia ciũria. Athuri ndũĩ tũkuaga na maitũ. Arĩgwetagwo Gladys Wanjiru atĩrĩrĩ, atĩ maikarĩtie gwa kahinda ka mĩaka 3. Na rĩu rĩ, mandĩtĩte kahinda ka mĩaka 3. Makadate. Makadate. Marandĩte kahinda ka mĩaka 3. Sorry, na rĩu mahikanĩtie kahinda ka mĩeri 6. Rĩu wa mbere warigwo kana amwĩte mũthuri kana akĩmwĩte atĩa, no akauga tondũ maikarĩte nake mĩeri 6 rĩ, nĩ ekũmwĩta mũthuri. Akauga atĩrĩrĩ, amwĩrire ena ihu, ena ihu rĩa mĩeri, aramwĩrire ena ihu kana nĩ ohete nda. Kana nderora nĩ aramũkora kũndũ guothe. We, we. Aramũtigire gwake na arora. We, rĩu ũcio nĩguo ũgwati ũrĩa twĩ naguo mahinda-inĩ maya. Na mwangi nĩ njũraga njugaga atĩrĩrĩ, mahinda maya ti marĩa wanyitaga mũndũ rũme na mwana. Gwĩcia mwangi wĩ mũira ndanagweta maũndũ mau kaingĩ. Mahinda maya ti marĩa waugaga reke ngĩenda, tondũ ndagĩa nda rĩ, ndaciara mwana ũyũ ndakande. Ona ũgakorwo mũndũ ahika aciara ciana ona 3 kĩrũmanĩrĩrio, atĩ agĩethera title deed ya gũikara mũciĩ ũrĩkũ, mũciĩ ũcio. No ũgĩcoka kũrealize rĩ, thikũ ici ti ũguo. Tene nĩ ma ona aciari a mwanake manyitaga ciana icio na makauga mũciĩ ũyũ tũtiũĩ ciana ingĩ, ithuĩ tũĩ irĩkũ? Ici. Ici. Na wageria kũrehe mũtumia ũngĩ ũkerwo hapana. No thikũ ici maũndũ magarũrũkire. Nginya ũgĩkenda kũgĩa mwana no nginya mwambe mũikare thĩ mwaranĩrie na mũndũ ũcio, na nĩkĩo rĩ muhimu mũno. Nĩkĩo ta rĩu mwangĩkauga atĩ na ta rĩu ũcio ũngĩ ũkũrĩtie, ũcio ũratwarwo mũciĩ gũtarĩ andũ, ngauga atĩrĩrĩ, andũ meciragia atĩ long relationship atĩ nĩguo mũmenyana, atĩ nĩguo mũramenyana. Rĩu gũtirĩ kĩndũ mũmenyanaga, na nĩkĩo rĩu ũrona ta ũcio wa gũtwarwo mũciĩ gũtarĩ mũndũ bado ndarĩ amenya mũndũ wake ũrĩa ahana, ona marĩ onake. Nake ũyũ rĩ, ndamenyete kwamba kanda ĩno rĩ, ndiendete mwana no nĩ mwendete we. Koguo nĩ wega mũno okorwo mũndũ nĩ wa gũkũhikia rĩ, nĩ akũhikie o rĩ. Ũgirire andũ mabatiĩ gũkorwo kahinda ka mĩaka igana? Kana Mĩeri 6 na mwaka rĩ, ũhiki wĩkwo. Okorwo mũrĩ ũhiki. Tũtinda Ti gũtinda hau atĩ nĩ kũmenyana, tũheane matime atĩ tujuane wapi. Gũtirĩ hĩndĩ mũkamenyana. Andũ mamenyanaga wega maikarania. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga ũyũ ndendaga itumbĩ rĩtarĩ ihĩu wega, ndendaga macho. Wamũrugĩra macho akekwĩra thiĩ ũkarĩe, womia na gũkũ mwena agakwĩra rĩu nĩkĩ gĩkĩ ũndugĩire? Yani nona no rĩrĩ rĩngĩ rĩ, mũthiaga mĩkawa, mũrarĩa mĩkawa, mũrarĩa mĩkawa, koguo gũtirĩ hĩndĩ mũkamenyana. Ndũkamenya ũyũ nĩ ang'orotaga kana ndang'orotaga, na maũndũ mangĩ mekĩkaga o thĩinĩ wa nyũmba. He mũndũ nake harĩ na mũirĩtu ũngĩ aroria atĩrĩrĩ. Atĩrĩ twambe. Faith. Faith. Arauga ndakorirwo ngĩgĩa mwana nĩ tũtahikanĩtie, ndamwĩra akĩũra. Acokire, horera, acokire ndĩna mwana ũcio na mĩeri 5. Tũkĩarangia thikũ cigana ũna, agĩcoka akĩũra rĩngĩ. Na gũtirĩ ũndũ amũteithagia. Nĩwona? No rĩu nĩendaga mwana wake akũre akĩmenyaga ithe. Agwĩka atĩa? Tondũ ũyũ rĩu rĩ, okaga kanini agacomoka, oka thikũ 2 akora. Agwĩka atĩa? Rĩu niĩ kĩrĩa ingĩenda kũria Faith nĩ rĩrĩ, mũtũrĩre ũcio nĩguo ũkwenda? Mũthuri ũcio nowe ũkwenda, basi nĩ wega mwana gũkĩmenya ithe, no rĩu kĩũria kĩnene nĩ rĩrĩ, mũtũrĩre ũcio nĩguo ũkwenda wa mũndũ gũkaga mĩeri 5, thutha wa mĩeri 5, no ka thutha wa mĩeri 5 rĩ, mũgakinyania kũrĩa mũgũkinyania, ningĩ kahinda kanini rĩ, mũgatigana? Reke njuge atĩrĩrĩ, thaa ingĩ Ngai nĩ aheaga ona mũndũ chance ya gũthondeka mũtũrĩre waku. Nĩ wagĩrĩirwo kwĩra mũndũ ta ũcio atĩrĩrĩ, thura ũmũthĩ kĩrĩa ũrenda, okorwo nĩ tũtigane, nĩ tũtigane biũ, nĩ tũtigane biũ, gũkĩra rĩrĩ ũikare oro ũguo ĩ, ũcoke ũcitukie atĩrĩrĩ, ngũri ya kerĩ nĩ eka atĩa, ngũri ya kerĩ nĩ yatonya. Rĩu yagĩtonya ya kerĩ, we wĩ wake, no agacoka ahikie mũtumia ũngĩ. Na we no ũrĩmũrũmagĩrĩra, no we nĩwe ũgatuo ta mũtumia wa kerĩ, ona ti first wife, tondũ ũrĩa akahikia nĩwe magaikaraga nake. No we rĩ, we wĩ waku onagwo kando. Rĩrĩa kũrĩa gwathũkana rĩ, agagĩũka gwaku. Koguo we Faith, onawe thura to maũndũ mangĩ, nĩ tũhetwo hinya wa gwĩtuĩra matua. Jane Wanjiru wetwo ta mami. Anyway, aroria atĩrĩrĩ, atĩ mũrĩega Mwangi na Bishop, atĩ ndĩrenda mataro manyu, ngwĩciria nĩ maku. Niĩ nditaraga mũno. Kwa ithaa rĩrĩ rĩ, e single tondũ mũthuri wake rĩ, atĩ nĩakorirwo agĩtunywo mũthuri makoretwo magĩciara nake ciana 2 nĩ sugar mummy. Okay? O, agĩtunywo mũthuri. Ĩĩ, rĩu arauga atĩrĩ, aroria niĩ thikũ ici ngĩendaga gũtirĩ mwanake nyonaga ndakũhĩtũka nake, bata nĩ akorwo na mbeca. O we ndarĩ mwanake onaga we mwenyewe? Tondũ nĩ agĩtigirwo rĩ, nĩ mũthuri wake na ciana 2 rĩ, rĩu thikũ ici ona mwanake bata nĩ akorwo na kĩndũ ahĩtũkaga nake. Akĩũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩmwe ekaga o tondũ nĩ erĩire mũno thĩinĩ wa kĩhiko. Akĩũria atĩrĩrĩ, akuga mũthuri wake arĩ mũndũ ũrĩa atĩ ona kairĩtu na nja rĩ, atĩ mendaga ndukũ 2 rĩ, ariganagĩrwo nĩ gwake biũ. Mendaga kairĩtu kau. Ĩĩ. Rĩu rĩ, aroria atĩrĩrĩ, eke atĩa tondũ ageretie kwaga ageretie mĩtugo ĩno ya ya gũtigana na anake aya ahĩtũkaga nao akaremwo, na hakiri na ngoro yake rĩ kwa mũthuri ũrĩa wahĩtũkirwo nake. Rĩu wa mbere rĩu nĩ ta gũkwĩra mũndũ ũgwĩtwo Jane Wanjiru, mwĩrĩhĩria rĩ, nĩwe mũ Mũru, tondũ rĩu kũu nĩ ta kwĩrĩhĩria ũrerĩhĩria, na ndũramenya tũmwana tũu ũrona kana athuri acio ũrona mena mbia rĩ, ũkahĩtũka nao rĩ, ndũramenya thĩinĩ wao makuĩte kĩ. No makorwo makuĩte ukimwi, no makorwo makuĩte mĩrimũ ĩtarĩ mĩega, na makĩria mũno mũthenya ũmwe rĩ, no ũhũrwo nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa kũrĩa mbeca ciake. You can't know. Koguo rĩ, ndwagĩrĩirwo kwĩrĩhĩria ũru na ũru. Kĩrĩa kwagĩrĩirwo, ta rĩu Mwangi, no njuge atĩrĩrĩ, nĩ hakoragwo he mbica njũru mũno kwĩ mũtumia rĩrĩa mũtumia we egũthiĩ na nja gũkĩra mũthuri. Mwangi, yani nĩ mbica njũru, tondũ mũtumia nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuga mũciĩ, tondũ ona kũrĩa Bibilia yanaria ũhoro wa mũciĩ, ndĩrĩ yaria atĩ mũthuri gwaka mũciĩ, no yaragia mũtumia nĩwe wakaga mũciĩ. Na nĩkĩo, Mwangi, tene ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, tene nĩ kuoĩkaine atĩ mũthuri nĩwe ũgakua atige mũtumia, nĩ tondũ mũtumia rĩ, nake nĩ ekũrera ciana. No mũtumia angĩkua ta ũmũthĩ rĩ, mũthuri ahikanagia next day kana after mathiko, already nĩ okire gũ-console, gũ-comfortwo. No mũtumia rĩ, no aikare mũno, no korwo nĩ akahika, no aikare mũno. Koguo Jane, ndũrĩ na kĩhoto gĩa gwĩka maũndũ mau wĩkaga. Kĩrĩa wagĩrĩire rĩ, nĩ gũturia maru. Na nĩ njugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũthuri ũcio waku no amwendete, ũcio wahĩtũkirwo nake nĩ sugar mummy rĩ, ndũĩ the pastor ũngĩgũteithia kũhoya Jane, mũkũre mũthuri ũcio, mũmũcokie nyũmba, nĩgetha wendere gũikara wega na famĩlĩ yaku, ũtigane na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ rĩu kũu mũthuri nĩ kũiywo aiyĩtwo. Na Biblia nĩ yugaga ũguo, Isaia 42 mwari wa 22 ĩkauga atĩ andũ aya nĩ kũiywo maiyĩtwo. Koguo mũthuri ũcio waku aiyĩtwo na mbeca, na ũcio rĩ, ndangĩcokio nĩ igoti, no mahoya rĩ, no mamũcokie. Okay. Rĩu rĩ, haha hena mũtumia uga ndakagwetwo rĩtwa rĩake. Ah, ndakagwetwo. Ĩĩ. No kĩrĩa kĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, Mwangi na Drew, mũrĩega? Niĩ ndĩna mũthuri tũhikanĩtie kahinda ka mĩaka 7, no thĩna wake nĩ ũmwe. Ũrĩkũ? Ndendete gũcenjia boxer. Na ona cenjia ndahũraga. Hau ngoria no ũbatiĩ kũhũra, nĩ gũtwĩra. Akauga atĩrĩrĩ, ona ti mwĩyogi, nĩ wakĩigua mũndũ ũrathiĩ na boxer ndakĩrĩ mwĩyogi. Akauga na kĩrĩa kĩrakagia mũtumia mũno rĩ, nĩ gũcoka gũka kũmwĩtia haki yake. Akauga na mũnungĩre rĩu akĩnunga gĩko rĩ, nĩ aremagwo. Koria akauga tũmũteithia gwĩka atĩa? Reke njuge hau hena kĩhoto, tondũ wa mbere gĩko ti kĩega. Gĩko rĩ, gĩko ti kĩega. Rĩu kwanza nĩ wamenya ona gĩtũmaga ona okorwo nĩ nyũmba ĩyo ĩgũtinda ĩkĩnunga, bedroom ĩyo, kwĩ macuka marahũrwo. Koguo nĩ hagĩrĩire mũndũ gũkorwo ena ũtheru. Nĩ tuge atĩrĩrĩ, no angĩkorwo nĩ tũmaũndũ tũtũ tũngĩ twa boxer rĩ, icio we mũtumia ona to ũkĩũĩ ũgagĩthambia. Rĩu kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka rĩ, nĩ kũmũ tũmĩra ũgĩ waku. Reke njuge atĩrĩrĩ, atumia, na ti gũkĩmũgathĩrĩria, Ngai nĩ akoragwo amũhete ũgĩ, yani kaũgĩ fulani. Angĩkorwo Delila nĩ anyitire Samson rĩ, na akĩmwenereria nginya akĩmuoha na mĩhĩndo rĩ, akĩmwenereria nginya njuĩrĩ ĩkĩenjwo rĩ, onawe ndũhoe Ngai agũteithie, mũndũ witũ, ũrĩa ũngĩhota kũnyitũkia mũthuri ũcio akiuma ũguo, ũkamwĩraga maĩ me babu. Ĩĩ, no ũkorwo nawe rĩ, no ũkorwo mũthuri ndakoragwo ũmũhiũhĩirie maĩ, okorwo mũrĩ akũhiũhia, okorwo nĩ shower rĩ, ndũtindanagĩrĩra nake akinya. Na nĩ njũĩ kũrĩ athuri makinya nyũmba maikare TV-inĩ hau, rĩu kũmũruta nĩ thĩna. No hygiene ti personal Nĩ responsibility. Nĩ personal ĩ, no angĩkorwo ndarakĩhota rĩ, angĩkorwo nĩ wheelbarrow rĩ, ndũkĩmĩtindĩke. Ĩtwarwo kehoge. Nĩ tindĩkwo ĩkehoge, ĩĩ. Maraha athuri merwo handũ ha tũkuo tũtũ. Nĩ ũru tũnyamũ tũu rĩ. Nĩ tũtige. Au ũtheru ona ndũkoragwo na gũkũ nja. Ĩĩ, na wagĩtinda ũgĩthigina. Gũkũ nja rĩ, nĩ gĩkombe, nĩ gĩkombe nja, no thĩinĩ nĩkuo kũnyuagĩrwo Na cai. Angĩkorwo ndagĩcenjagia rĩ, nĩ akĩgũraga. Rĩu hau nĩ wangĩatwĩra. Tika kĩrĩa agĩkora. Tondũ no akorwo ena nyingĩ, Mwangi, na Na sasa kũrĩ angĩ mokaga makaruta magaikia na kũu ingĩ cirungurwo rĩ. Wĩra wacio ũcio ndauga. No rĩu ũyũ rĩ- Ũthambĩrio ndenda kũruta. Ĩĩ, ũyũ rĩu ona harĩa Akomaga angĩatũra, nayo. o tinda nayo, akara nayo, agokĩra nayo. Aĩ. Tũthiĩ na Nginya Amerika gũgĩthio. Ngũcigĩrĩria mũtumia hau mena thĩna mũno. Ai, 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 Hau nĩ Amerika nĩ ĩramũnema. Hau hoe no ũkorwo ena weakness mũhoere, no ĩnĩ onawe rĩ, hoya Ngai ũrĩa ũgũgũteithia. Ndĩrona mtoto wa Sonko no akĩhe mwerekera ũmũthĩ akĩũria ĩ. Yeah. Amerika gũthiaga oka kwambire gũthiĩ ĩ nĩ. Ĩ, Gũthiĩ na kĩrĩa kĩu. Kamake. He mũndũ ũretwo Mathe Kamau na Eh. ndĩroria atĩrĩrĩ. Atĩ ndĩna ihu rĩa mĩeri 3. Nĩguo kĩrathimo kĩu. Na ndĩraingatirwo mwene ũrĩa ũranyingatire hĩndĩ ĩno kũhana o kũhana. Aranjĩra ndakenda kũigua ũndũ wakwa ihu rĩu ti rĩake. Akauga atĩrĩrĩ, no he kanda ĩngĩ yamũkatiagĩra mbere kana yakĩmwendaga atanagia ndene nayo. Na kanda ĩyo nĩ makĩria mũtumia ũyũ gwitũ nĩ aramwĩrire ndĩna ihu ndĩna nda no obviously nĩ kĩrĩa yaku. No kanda ĩramwĩra ũka niĩ ndirĩ na thĩna tũikare nawe nayo. Aroria no okorwo nĩ mistake ĩngĩ areka nakuo kũu maikaraga akĩhũthahũthĩrwo acoke aikio nja. Rĩu hau rĩ nĩ ũgwati mũnene, tondũ nĩ waingatwo na gũkũ na kuona gũkũ kũngĩ nĩ wakaribicwo. Rĩu niĩ kĩrĩa hau ingĩkiuga rĩ, ũndũ ũyũ nake ũyũ nĩ akĩonania ndanakĩenda ng'ombe yathũra kamũkwa, na nĩ wega tondũ ndanamũhitha. Wega ũrĩa mũirĩtu eka hau nĩ atĩ ndanahitha, nĩ era mwanake ũndũ wake direct, na mwanake akĩmwĩra ndirĩ na thĩna. Rĩngĩ rĩ, nĩ kũrĩ athuri o ega Mwangi, ũcemanagia na mũndũ agakwenda ona wĩna ciana igĩrĩ, agakwenda tu o ũguo na agakwenda biũ na ngoro yothe. Na reke rĩu njuge atĩrĩrĩ, hau rĩu we kairĩtu rĩ, Ngai nĩ agũteithie, Ngai nĩ akũhe ũgĩ ũrĩa ũgũtua, tondũ angĩkorwo nĩ werwo ndikanakuone, nĩguo uga ndikanenda gũkuona rĩngĩ, na no no wakĩona moko mangĩ, nĩ ingiuga tu kaba gũkĩ risk. We risk tu, thiĩ tu, Ngai ahota gũgũteithia, no ũkĩhoyage Ngai mũno nĩgetha agĩgũteithie, ndũkaumwo nĩ roho ũyũ wa gũtindaga ũkĩingatwo ingatwo. Gũkũ meita marĩtwa bani he ũreita Kate Shiko. Yeah. Kate Shiko. Kate. Kate Kate. thĩinĩ wa njiko. Aha. Ũrĩa atĩrĩrĩ, atĩ na nĩ ũguo mũtumia ona agĩtwo gũtũra akiuga mena ciana 3. Mena ciana 3. Kamwe kena mĩaka 17, kahĩ kairĩtu, kahĩ kena mĩaka 15 na kairĩtu karĩa kanini kena mĩaka 13. Mũthuri wake araugire atĩ nĩ akwenda gwĩkwo vasectomy. Ai, eh. Nĩ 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 ndũi. Ũroria atĩrĩrĩ, etĩkĩre kana arege. Rĩu rĩ, ndirĩ ndamenya kana nyamũ ĩyo nĩ affectaga maũndũ ma Baithe na no ngaroria. morĩrĩ. Hau no orĩtie ũguo. Bas, rĩu rĩ, niĩ kĩrĩa hau ingiuga rĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩwe mwega wa gũcokia kĩũria kĩrĩkũ, kĩũria kĩu. Na gũcokia rĩrĩ, tondũ no okorwo ena ciana icio 3, no akinye handũ athondeke auge nĩ arenda auge nĩ arenda ka kũrutaga Iratũ rungu rĩ. iratũ rungu ta tũrĩa twakwa twĩho tũrutaga iratũ rungu. Ta rĩu thaa ici tũnegenetie mũno ihinda rĩrĩ rĩa corona. Anyway, rĩu hau kĩrĩa ingĩmera, ingĩma advice nĩ macerere ndagĩtarĩ nĩgetha makĩrwo nyamũ ĩyo ũrĩa ĩrutaga wĩ ũrĩa ĩrutaga wĩra. Hau tũtingĩkorwo na ũteithio mũnene, ithuĩ tũrĩ andũ a kuga honoka na kũrĩa kũrabatara moko. Ndũĩ nĩguo okorwo nĩ aragĩtigĩra mũthuri ahota kũremwo nĩ nĩ kũrĩma, nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, mũthuri ndakĩũguo aremwo nĩ kũrĩma rĩ, nĩ mathi kwĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ amere wega nyamũ ĩno rĩ, effect ciayo kana wega wayo nĩ ũ na ũru wacio nĩ ũ. Rĩu rĩ, nake arauga mũthenya wa mũthenya wa ira atĩ mũthuri wake arokire mũciĩ Ira ira. Ĩĩ. Okay. Na akĩruta nguo rĩ, kathĩrĩri maũndũ nĩ mathiĩ ũguo. Aruta nguo rĩ, na kana mũthuri aruta nguo rĩ, we athiĩ gũciga harĩa cigaga cia gĩko rĩ, aikia ekĩrwo kana kwĩna kĩndũ kĩ mũhuko, arakorire mĩbira. CD. Ĩĩ. Ehe. Ũmwe arĩ mũhũthĩre kũu aratigarĩte kana okay, ti kũu arĩ mũhũthĩre, Ũrarĩ agĩthirĩra mũrute. rĩrĩ. Ĩĩ, ũrarĩ mũrute. Aroria mũndũ. Rĩu araigua kũrĩa mũndũ. Aroria rĩu no ũkorwo aroria nĩũramenya. Ĩĩ, ndĩramenya. Rĩu rĩ, ũcio naguo no ũndũ ũngĩ, na ta rĩu hĩndĩ he ka advert keragwo atĩrĩrĩ, ũngĩona mũndũrũme ũrathiĩ kũgũra nyamũ icio rĩ, Nĩendete family yake. No rĩu ndĩrahũthĩra gũkũ mũciĩ. Ndĩgũragwo nĩ ũndũ wa mũciĩ actually. Aca, ndĩgũragwo nĩ ũndũ wa mũciĩ nyamũ. Nyamũ ĩyo ĩgũragwo nĩ ũndũ wa njĩra-inĩ, nĩ ũndũ wa kũrĩa kũragererwo. Koguo niĩ kĩrĩa ingiuga rĩ, ndũkarũgĩrĩre mũthuri waku, ndũkanjie kũruta mbara. Niĩ ũguo nĩguo nyendaga gũtara atumia kana mũthuri ũngĩkorerera maũndũ ta mau. No maũndũ mothe rĩ, no approach mũthuri waku, no approach mũtumia waku na njĩra yagĩrĩire, mwarie, mũke mwĩ hamwe na mwarie kahora, mũcovu maũndũ maya. Tondũ reke ngwĩre, ti wega gũte mũthuri guo atĩ tondũ nĩ wakora nyamũ ta ĩrĩkũ, nyamũ ta ĩyo, na wanjie gũcambia mũthuri ũcio gĩcagi kĩgima kũrĩ andũ othe, ũkĩmeraga ũrĩa wĩ mũthuri gĩtharia. Hapana, enda mũthuri ũcio na ũmwarĩrie tu na njĩra maũndũ mau mekuo ona tiwe wa mbere. No handũ njugaga atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ maumĩraga, no ũrĩa woya woerera maũndũ mau rĩ, nĩmo ũndũ ũcio nĩguo ũritũhaga. Ũrĩa kũringana na njĩra ĩrĩa woerera ũndũ ũcio, ũndũ ũcio nĩguo ũritũhaga mũno kana ũkahũtha mũno makĩria. So pole. Kwa hiyo no ningĩ geria tu kwaria na mũthuri guo, ndũkanjie kũmwĩka matharau, ndũkanjie kũmũima irio, ndũkanjie kũmũhingĩra na State House. Hapana, we aria nake na njĩra ya kahora, na nĩ njũĩ nĩ mũgũcũv na e mũthuri mwega, no egũkweherera, no ekwehera. Ũyũ nake aroria atĩrĩrĩ, atĩ acemanirie na mũthuri kana kada thĩinĩ wa Facebook. Ah, thĩinĩ wa Facebook. Facebook. Ĩĩ, makĩtana rĩo na kana gĩkĩ karĩ kĩo kĩa mũico tũgũkorwo tũgĩcokia. Tondũ mathaa nderwo nĩ marorete kũinĩkĩrĩra. Ndacemanirie na mũthuri, aretwo Maureen. Aretwo? Maureen Mbura. Korĩte ndacemanirie na mwanake thĩinĩ wa Facebook na tũgĩtwarana we tũgĩtwarana magĩkinya harĩa makinyire. Hena mwana ithaa rĩrĩ. No rĩu rĩ, mwana oka rĩ, nĩ mahĩtũkanire ũguo na ithe. Mahĩtũkanire ũguo, ithe akĩgera gaka, mwana nake akĩingĩrĩra gaka. Aroria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ advice ona to we rĩu, tondũ we nĩ akĩmĩkire mistake nĩguo arauga. He irĩtu arĩa angĩ mũndũ akorwo agĩetha kana ona to mũirĩtu kana mwanake acemania na mũirĩtu Facebook na mathiĩ to that extent. Reke njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta Facebook kana social media. Social media nĩ ira affect mũno mĩtũrĩre ya andũ aingĩ, tondũ gũtirĩ kũndũ kwĩ raithi. Mwangi, reke njuge gũtirĩ kũndũ kwĩ raithi andũ gũkatiana, reke ngĩhũthĩre kiugo kĩu, gũtirĩ kũndũ kũhũthũ andũ gũkatiana ta kĩ ta thĩinĩ wa Facebook kana social media, mostly Facebook. Yani andũ kwendana, ndũĩ rĩu hau nĩ mũrerana "You are beautiful", nawe akiuga "Ĩ, thank you", mũgakĩrania "Watinda atĩa?" "Ndatinda wega." Rĩngĩ ũgagĩtũma agakwĩra "Nĩ hĩndĩ nyuma babu." Nĩwona tũmaũndũ ta tũu. Koguo rĩ, kĩũndũ gĩthiaga gĩkĩũmbĩkaga gĩkĩũmbĩkaga, na social media kana ta rĩu Facebook nĩ yũmbaga morata maingĩ mũno na ĩkoraga morata maingĩ, matitũraga maingĩ, matitũraga o ũrĩa ta rĩu ũngĩona rĩngĩ nĩ mwacemania na mũndũ mwendana mwendana, mũtirara mũtaranĩirie aguo rĩrĩ rĩngĩ rĩ, ũndũ ũka ũkĩgĩaga mayo kahora kahora. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, onamo maũndũ ma wendo maingĩ ma social media rĩrĩa marĩũka ku ona moka into reality, rĩngĩ wendo ũcio no wage gwĩka atĩa, no wage gũikara. Mwangi, nĩ ũraririkana hĩndĩ ndaugire nginya kamwana ka mĩaka 14 gakatiĩire mũtumia wa mĩaka 45? No ũcio nĩ tũreka anyway. Ĩĩ, na andũ acio tondũ matirakĩonana rĩ, Matirakĩonana, na kĩmwana ndiramenya kũrĩa kĩrutĩte mbinu ici ciothe, nginya mũtumia akoha mĩrigo kuma o kwao, ta rĩu mũtumia ũmwe Mombatha oka kũrora base yake Nairobi, agĩcoka gũka rĩ, arakora nĩ kahĩĩ ka mĩaka No nginya 14. gũkorwo na mũtumia ũcio nĩekĩrĩte mbica ĩtarĩ ya mĩaka yake. Anyway, Kamwana nĩko gekĩrĩte mbica ĩtarĩ yake. Tũrĩa mathaa maitũ nĩ mathira, tũrĩa kiugo kĩa mũico. Gũtirĩ mũndũ angĩgũbatara kũnyita atĩa. Nĩ thengio. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ no arathiĩ atũteithĩtie na kĩng'ũki gĩkĩ, na nĩ tũrona tũgĩkĩhotana, kana tũrerirwo, Mwangi, actually atĩ kĩahota rĩu gũikara na ithuĩ. Koguo rĩu tũikarage tũĩ ta ũrĩa andũ maikaraga mena ukimwi. Nĩ ũkorwo njĩra ma gũkĩhota. Rĩu nĩ we wĩthambage moko, wĩsanitize, ũmenyage atĩ kwĩna kĩng'ũki kĩu. No Ngai nĩ mwega na nĩ egũtũteithia. Mũrathimwo. Njĩtagwo Bishop John Kamau wa Cecilia, na ndĩ mũhunjia wa kanitha wĩtagwo Mountain of Deliverance Ministry na haha Gĩthũrai. Namba ciakwa ũngĩenda kwaranĩria nani nĩ 0727 455 388, 0725 2 07, ndiganĩirwo, 07455 388. Ngai amũrathime mũno. Thengiũ mũno, Bishop, nĩ ũndũ wa gũgĩta na gũgĩtĩkĩra gũka ũmũthĩ. Tũrathiĩ teke teke. Ĩĩ, nĩguo nĩguo. Na nĩguo tũtigĩrĩre maũndũ mothe tũrenda kũmenyithia mũkenya witũ nĩ tũkorwo tũkĩmũmenyithia. Thengiũ mũno. Asante. Mĩrori, hau nĩho tũkorwo tũgĩtirihĩra na Bishop John Kamau wa Cecilia, na enda tũikĩrie hanini, tũgĩcokeria tũgũkorwo na Betty wa insurance, na no ndagĩka 1 kana 2 oke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Thengiũ mũno, ndũkaume hau, no mbiri 1 kana 2 tũraria, tũcoke tũcokererie. River Star.